Ngiona boyfriend. Boyfriend mũkurutana nake kũ? Arĩ wa Kiserian. Nawe hĩndĩ nĩ ndĩrendia hardware. Hĩndĩ ndateithania gũkũ. Ndĩrenda kũmake it. Ngĩkate arĩ wa Kiserian na nĩ ndarĩ wa Kayole. Tũgĩkorwo twĩna on and off relationship. On and off relationship meaning? Tuko tu. Are you in serious dating? Ndiwĩciria arĩ serious. No nĩ mũratũngana? Yeah. Mũkahagi? Mwakisi? Keki nĩ mũrathandũra? Proper. Mũndũ igaga kĩrĩu. Nĩ ciora. Rĩu akĩambĩrĩria, nĩ nderwo nĩ ndoraga mwana wakwa. Nona rĩu the family will be against you. Niĩ ngĩgĩkira ngiuga, rĩu thaa icio rĩu nĩ mambĩrĩria gũgũtenga. Ngĩkira. That particular day utuko, an old girlfriend agioka. Not the baby mama, an old girlfriend. Wake? Yeah. Nyina akimwira ati, Jejo nĩ ndoragire mwana wakwa. Akiuga, mtu asijaribu kukupatia stress huko mathe. Merawa, sawa. Niĩ ndiaririe. Baby mama agioka. Baby mama is my best friend. Agioka. Akijira ũyũ areka atia gũkũ tondũ nĩ moaine ona nĩ andũ agithĩrie. Ngĩmera niĩ ndiũĩ ona ndimũĩ no. Akijira ũyũ marĩ niwe wĩtagwo so and so marĩ ndugu na ndani. Ngĩmera nĩ sawa reke tuone. Tũgĩikara akijira atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũreka atĩ na ciana citigatishe gwĩkĩra RIP dad. Rĩu mũirĩtu the so called girlfriend. Ngĩmera mbona wasivai na nĩthondekithĩtie t-shirt thondekithĩtie cia ciana ciakwa na cia kairĩtu kau ka mũthuri wakwa rĩu. Akĩnjĩra wasijaribu kuvaa. Ngĩhũrĩra mwanake ũcio ndamwĩrĩte athondekithĩrie t-shirt ngĩmera ona mbotigane nacio. Ona rĩu thaa icio ti ithuĩ rĩu tũragĩkondinire timathiko ithuĩ ona tũtiũĩ kaini. Akĩnjĩra ngĩmera nĩ sawa. Rĩu we nĩ wathiaga tondũ macakaya maratake matiekagĩrwo mũciĩ mekagĩrwo stage kũrĩa akoragwo athiaga na pro box. Rĩu we nĩ wathiaga kũngĩmera atĩ na nĩ ndĩrenda gũthiĩ macakaya kũu. Akĩnjĩra wa mama uko waende. Ngĩmũria ko nĩ weni. Rĩu twambĩrĩria ku exchange words. Ngĩcoka ngĩkira tondũ my husband was so quiet na niendete peace. Kiuga ketugire tondũ nĩ ndonio red flags tene reke tugire ndĩmũthike. Kwĩ kĩndũ twathia I think kũmũthika gwĩ kĩndũ Wednesday. Akiuga atĩ na nĩ ndenda rĩu tũthiĩ tũkarore nguo. Niĩ ndarĩ gwakwa nyũmba rĩu nĩ ũrĩa ũreka ũndũ ũtũtheru kĩkĩkĩ. Akĩngĩigua nderwo Karo toka mwende mkaangalie nguo. Rĩu tũgĩthiĩ niĩ baby mama na akĩtonderia baby mama ndikĩrĩ na mũirĩtu ũyũ ndĩ wika. Nkaenda mũkio wa tatu. Tũgĩthiĩ tũrĩ atatũ. Twathiĩ tũrĩ atatũ ona tutakinyete kuraihu. Anjirire ndĩrenda twathiĩ mathiko twathiĩ mocarĩ tũgaikara tũrĩ atatũ na ndĩrenda twĩkire nguo cihanaine. Ũcio baby mama akĩngunya niĩ ngĩassume. Akĩnjĩra atĩ ndĩrenda ũyũ akarĩra ũyũ arĩra tũkamũthaitha tiga ũkauga atĩ baby's gone. Ũyũ akarĩra tũkamũthaitha ũyũ ũngĩ nake akaugĩrĩria ũkamwĩra it will be well. Ũyũ ũngĩ nake akarĩra rĩu atĩ tũbange tũrĩ atatũ ngũraini rĩu ũyũ arĩra ũkamũthaitha ũyũ arĩra. Ngĩmũria Ngai kwani ume lose nini? Thank you. Nĩnjĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC twĩna CEO wa Fineland Properties Limited. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndũkĩgeithia mwĩroreri harĩa. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgũ wa Karanja TV. Hamarĩtwa njĩtagwo CPA David Ndũgũ na nĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase 2. Rĩu ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold out. Rĩu Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis Phase 2 rĩ wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa rĩrĩ. Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ constituency. Na waigua Kĩharũ constituency nĩ kwa MP twendete mũno. Na ndĩmera waigua ndĩnyoro wa gwĩtwo menye kwĩna barabara ya rami, kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru na yani no ũke wake gũkũ ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru bure. Gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno. Na kuma
Murang'a town guka haha ri twari ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil ni bazi matirakiona mona ni haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount turahe to the project ino ndina tofauti muno na Genesis phase 1 Genesis phase 1 koguo andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance uri hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakwira murori ni uke guku oguo waigwa ni kiharu menye maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure acha turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow prosper invest grow and prosper ndakugeithia murori wako achaka kunyita ogani thini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa tini thina mbako kigaca thini maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithima maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito ngwa Karanja MC Mumbui wa Mbari ya Marigo uratwa mukire mwekwe kumagi muka wa Golden Palm kuria Golden Palm ikoro mwena wa Keno ungiuka Keno town makijoro manini tu urorete urathi na Murang'a kundu kwega muno gikuhuruke na family na arata aku no ukio enjoy maisha maria ngwiraga megie Golden Palm niroka wone thako ria ngwiragira guku na ni mwene ugacokia ngatho tukuragira ta fresh gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu moko makigira thini wa uturo kwina ndangi moka kuitura guku kwina ndangi moka ukena guku kinu kigitumaga twitwo the family the only family with positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria kuitura na mundu akena ndogano wake kuringana nawe angiona kwagirire na tondu agitumi ku no gukwagira karibu sana thank you very much asante sana kwa shokia ngatho cia mwanya muno ndina murata wa korwa kinjerera guku uguo niroka Golden Palm kawatwaragwo date ku ndire ndoka ni ria mbere watwaragwo date ku mautini yes ni wiraga tafaria cito ndiroragira ndukiari na mugambo tuigue ni ndiroragira muno ni maundu mariku maukenagia vibe the vibe you where you are an addict of positive vibes riu ri geithia murori haria muri marito maku na tukuigue mwirori ni ndakugeithia amaretwa njitagwo Caroline Wanjiru na ni ndacerera Ngugi wa Karanja Caroline Wanjiru kwanyu ni ku kureirwo ni jiari ndaciarirwo Murang'a no ngikura ndekorire kundu gwitagwo Kayole Murang'a kwacerirwo Murang'a ku thibitarĩ itagwo Muriranja it is on your way to rathie kahatia niguo ni uramenya niguo hana ndiyo ni ku ndekorire ngikora ndekorire Kayole okay riu kwanyu mucirite murigana turieri ni na my brother we the first born mona rukungu tondu primary school guthomera ku tamaya to skuru tuingie Kayole niki kawi mukora asa gase jio gaka niki tari wambiririe ku tari wambiririe ku ugathamio kau ugathie kange ugathamio kau uguo tau ni iriku tairi uraririkana ni iriku ethiite High Rise Kayole Youngsters nithiite kundu Karatina kundu gitagwo Ihwagi ugathie Karatina guthomera kuo kwa my aunt ngithomera ku Ihwagi gicoka riu Nairobi riu warikire class 8 ku kundu gitagwo New Dawn ni ukugia marks cia gutwara secondary ni ndathire secondary wana igana ria ki ndathire secondary wana marks igana ria ki ndathire secondary haya ne athire secondary ndathire Pan African Karatina ngiuma kuu ningi ngicoka Day School Kayole ngiambiriria kuona ndirenda guthoma uguo niki getumaga wigue ndurenda ni sometimes ni wega muciari akamenya tondu kwina aciari ringi mararigwo niki gigiragia kwana taka job wendaga wira kawamenyete mbeca ndenda tu ku make it ndioi ndenda tu ku make it hindi no ambiti kuria ngwaci tondu no ko nicio cia gutindika ukio cicame wega
ndianjĩtie no ndaigua I want to make it. Ndaiguaga ũkĩenda gũthoma. Rĩu watigire form kĩ? Ndiatigire ndambire ngĩtigatiga ngĩcoka ngĩtwarwo cukuru ya andũ agima. Rĩu iyo ndiathiaga na uniform rĩu ndathire ngĩrĩkia. Ndarĩkia ngĩũka rĩu gũkũ Andũ-inĩ estate. Rĩu kũ we gĩthomo gĩtiganĩria nakĩo hau? Ngiuga sa kega make it in life. Congratulations, you have made it. Nikki ratheka ndakwĩra congratulations, you have made it. I'm trying. You are trying. Yeah. Rĩu waima kũu rĩ nĩ ta mwaka ũrĩkũ ũcio waima form 4? 2016. 2016. Waima 2016 ũgũthiĩ kũ rĩu? Ngĩambĩrĩria wĩra. Ndambĩrĩria wĩra Waki? Nĩ ndonire aca ndiambire kuona wĩra ndambire gũikaranga ngang'ang'ana. My mom by then nĩendagia spare parts ndamũteithagia ũguo ngĩona boyfriend mũkũrutana nake kũ? arĩ wa Kiserian. Nawe hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ũrendia hardware? Nĩ hĩndĩ ndateithania gũkũ tondũ ndĩrenda kũ make it. Ngĩka atĩ arĩ wa Kiserian na nĩ ndarĩ wa Kayole. Tũgĩkorwo twĩna on and off relationship. On and off relationship meaning? Tuko tu. Are you in serious dating? Ndiwĩciria arĩ serious. No nĩ mũratũngana? Yeah. Mũkahagi? Mũgakisi? Keki nĩ mũrathandũra? Proper. Mũndũ aigaga kĩrĩu nĩ cionana rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa nĩ mũkũhikania? 2019 nĩendaga kũhikania. No, not 2019, 2020. Okay. Nĩendaga kũhikania na I was 23 by then. Nĩ ndafilagia aca wĩ young, no igua wĩ young. Ndiendaga kũhika. Alafu tondũ twarĩ na on and off relationship tondũ nona nĩ long distance relationship. We nĩ egũkũhũrĩra thimũ akwĩre ũtakũnja kamera pana nona wĩ kwa mzazi nĩ ũratigira kĩkĩ ũguo. Rĩu ũkĩigua ndũrenda kũhika no rĩu njũri nĩ atĩ ũrarega kũhika na ngwacĩ nĩ ũrakĩrĩa? Ndĩrona aca ndonaga like aca ndirenda thaa icio. No we nĩ wamwendete mwanake ũyũ mũno no ũkareka athi na mũndũ ũngĩ? Rĩu ngĩona aca ndafilagia like ni tene tondũ nĩ ahea the pressure. Na pressure nĩ kuonana kĩmwĩrĩ? Pressure yani as in pressure ya no nĩ nyita maũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ agũtindĩkaga ya kũhika na ndafilagia ndirenda kũhika thaa icio. Tũgĩkĩrana rĩa gethe kairĩtu na nĩ gethe mwanake mwaki na ndũrakĩenda kũhika na we ũrenda waki? Rĩu ngĩmwĩra we ahota we abohikanie for now ndirenda. Ngĩgĩthiĩ tumĩte ũhiki wa sister yake by then. Ngĩgĩthiĩ ndathiĩ ndaikarire mũno ngĩgĩa nda na new cuts. We nawe nĩ wateng'eria syllabus na ihenya. Ndaikarire mũno ngĩkĩgĩa nda na new cuts rĩu ngĩkĩhika ona ũtekwendaga ũgĩte ũrĩa wĩ waku ũka kũhikio nĩ ũngĩ. Alright. Ndahika it wasn't easy. Tondũ ndarĩ 23 the guy was 24. Okay. Rĩu nĩ tuonaga ta tũrairana twarũaga mũno. Bara ya kiundutho? Twarũaga tondũ nĩ ũgũkora tumechongoana twarũa as in wageria kũmwĩra ũũ like he karĩmbo kaumĩrĩte ga ndibangabangagwo. Niĩ ndibangabangagwo? Kana niĩ ndibangabangagwo? Riko-inĩ katangũku rĩu nĩ twairanaga. Ndatũtioĩ kĩhiko nĩ kĩ twarĩ hau because of the kids. Ndagĩa mwana ndagĩire he depression mũndũ agĩaga ĩtagwo postnatal something depression. Because ndaigua everything is crashing. Ngaigua gũtirĩ kĩndũ kĩrani favor. Mwana arĩra niĩ kana gakwa mandakahũra make wiki ithatũ ndakahũraga nĩkĩ nikararĩra mũno na wĩna ma depression maku. Alafu nĩndĩrarigwo nĩkĩ gĩkĩ alafu ũyũ eka ũũ ngona ũũ tiguo ndĩrenda me want to ũmũka ũkageria kũmwĩra like ũreka mbeca icio no ciĩke certain thing no we ndarona ũguo ona rĩu wenda bangabangagwo. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wathire on ũkĩngiaga ũkona ta rĩu mwana ũkĩratha akĩenda ngũhiũhia maĩ njuge nĩ ũrugarĩ na
ndambie akome yani such things tugithie ugo nginya mwana agikinyia 5 months akinyia 5 months ni twakorirwo na pressure, too much pressure tondu atuelewani igikate tugitigana tutiganire. Okay, nginya mukira mutiota guikarania ni mukuragana tondu arugaga ju tugikate twatigana family ya mwanake uri ungi twatiganire wa Kiseria ni twaragi nake ni etagwo Dan ni twaragi nake ni twaragi na family yao ona hikite ndahikanirie we. Okay, we no wahikire na nemenya ni wahika yamenya tondu sister yake ari murata wakwa muno na ni twaragia ni ona riria marriage yako ya crash ndere sister yake ni ndona atirere reke nyume tondu ndirenda peace of mind so sister yake ganieri ni augire kwao riu kuga kwao within like 2 weeks mama ni ahurire thimu dauma riu kwa mwanake stepmother wa mwanake ni ahurire thimu akinuma akinjira ndakwira muthuri wakwa aranjirire ndakinyite wa gwitwo guka koguo cenjie mwana ucio rito hau niho ndaiguire ukiona you are unwanted ni ndamena riu kufiona koro harare na kindu kingi riu kira kiratigarite ni giathira yeah exactly tondu riu nona ntwaingiriria mwana riu hakinya hau ngiona sa na ngidecide ngiuka kudikana so riu uyu ngi mwanake mari ndugu mamuoni akuhurira akijuria sasa poa nona ni mathai mwanake ngemera poa akijuria atiriri wiko ngemera ndi mucii niki ngemera sai teta ndicirie 1 2 3 they collect myself ndugameriki kijira ha hena mundu redia kwaria nawe imwira haya munengere thimu tugikiaria now no uranengerwo no joe namba yaku nguhurire ni mwanake uyu twari ndugu nake kira ni sawa kawa mu brokete asa ona ahoyaga riu namba akaumo no riu ni hikite riu aya matingenda kumuhe namba tondu acenjirie riu uyu akijira no joe namba yaku nguhurire ngemira sawa akihurira akijira congratulations unaitwa mama nani mama Prince kimira akijira sawa ngimuhega story ria gwagithie akijira na siturudiane kimira by the way akijira atiriri kama singefanya vitu nilikuwa nafanya huyo mtoto sasa angekuwa wangu so the only gift naweza kupea ni kuraise huyo mtoto na kumpenda imera by the aturudiane tugisoka no kwa December gikara gwitu mweri mugima January ngithii kwao ni wahika 2020 wega we wage smart 2022 ni ndathii kwao no ndu ndwathirite tondu ndinagia na time ya kuheal riu ndathi kwao riu ndonaga like gutire mundu urakwenda no riu thaici ni woka na mwana ni wakora brother yake ni ahikanirie ni ageire mwana ungi riu menye uyu ndegutreat uyu mwana kiona treat mwana waku ti uri aya angi mekumutreat riu undu ucio ni waheire pressure ngira mwana ke uyu asai reke tu nyambe nyinuke ndaikarire ku mieri ina na akihe mwana wakwa ritwa akimera tondu ni makeregire kumuhe ritwa reke mwana uyu tu Prince Lemayan ni kuga atia Lemayan ino ni ndui Lemayan it's a blessing it's a blessing okay akimwita Prince Lemayan ndamusajiriria githungu akimuheria akiria gatatu Prince Lemayan la city ni gikikate ndaikara ku mieri nae ni ndaiguire like you are unwanted nikina mathaino na ni wakuhurire kai muranire gukuningi riu ni atwika wasi nyambiriria tu matharau kiki no wina mwana utari wako kaya gikwira gwita atoi ni oi no riu nona riu ni woka it's like no other burden giona asa nigiinuka gikara gwitu ni ndathiria gikara gwitu muno like 7 months 10 months no ni twaragi na mwanake kiki uguo ngiambiriria kung'ang'ana ngiruta wira the 10 months mwanake ni ahurire akijira atiriri sasa nataka tondu that particular time ngithie twarugaga ithuothe ni tu family turia twa mathai ni marugaga mukaruga inyuothe riu nyamu uguo ni yarehaga ngurusano exactly tondu uyu ni augire ni ekire uguo oni arageri go prove uguo riu akijira asa ndirenda ucoke na ndirenda wokai tuithie gwitu tuikare gwitu ngemira
kama that is kama uko serious nitakuja ni ndire na thina na by the end of the day ni mundu akiendete for 3 years more than 3 years nikikate gicoka kwi di kiria first 2023 okay gitiga mwana muci dia mukuire tathie ngiona wira riu ndaruta wira kang'ang'ana guku tukang'ang'ana riu turaduka gwitu kiki maica mari mega ngigia nda mwana wakwa wa keri ndage mwana da kiambiriria ndi wira anko yake agioka akinjira ndiraigua ati urokire na nda nene muno ya mieri 7 undu cio ni wanda story ni ciambiririo riu thaa icio ndina nda ya kindo mieri 3 no ni ndero ndirokire na nda ya mieri 7 ni ndarakarire ngithi ngimuria kayuko witaca na ndikiuwi ukinjire ati ni kiasa ndaigua mamu wanyu marauga atiriri ndokire na nda ya mieri 7 riu maragi undu muiru wakwa akanjira riu niwe warikiria riu niwe iyo niyo ritho riaku kuu ni ngiuga riu mwanake akinjira aca we maundu ni ukuigua maingi lakini mimi ndiye ni kuwa kuo wikarie tu tondu ona weka atia no ukuigua ni ona maria njigua ni mu maingi ni koguo we wiki atia wikarie tugigikara ngiciara mwana riu matura mandaragira thiku ngiciara mwana mweri wa 10 na magikiona niguo wa 10 na wagikite ku January na ndokite ku January ndakigia mwana mweri wa 10 mweri 25 tugikara wagia gatuika hi kairitu ni ugutua maitu guo ndinamutuire okay ndamutuire ritwa ria githungu tondu we ni muikamba riu ndiamutuire ritwa ria gikamba tondu ndarigago mwana wako ngamwira ni mumathai inge na ritwa ria gikamba ndamutuire ria githungu riu wetagwo mere ma githungu okay tugikara kwe January mwana wako ni akorirwo underweight tiare na iria ki thaa icio muthuri ndari wira ni go struggle kiguo ngikorwo mwana wakwa ni atuika underweight tukiambiriria go pressure na riu mwanake na stress ni ndina stress ukona pio ni arageria ngimwira sa reke nyinuke we maundu maku mari okuinuka reke tu nyinuke tondu for one ndigiaga irio ndi muci mwana riu urathio kanegenerwo ni ndagitari tondu mwana handu wa kuongira ni ku drop ukiona wambe uthie muci ngemera sadiko muci ndigiaga irio ucio ni undu umwe kuinuka mwana akikate agitwarwo General Wanda Nutrition riu ni awacenire fio akiambiriria gukung'ang'athara ngiona ona mundu urari acoke ndari njikare mieri 8 na njoke ugikara gwikara tondu ndaikarire 1 year 3 months tondu mwana uramutwara ithu twe ni he handu hakinyite nginya nga give up na mwana ndera mamitu riu wikike uria gugwikika ri tondu thaa icio every Tuesday ni uragatwara nutrition Kasarani ningi nikaranywa dawa ngani kang'ang'atharirie urugari keno na mwana atari na weight uria anyitagwo immunity yake ko ilo tugigikara baba oni a support agikuria arahota ona mbeca uguo twaikara taidakire gwitu 1 year 3 months ngicoka kwi mwana wakwa akirwara kwi 2025 twaidakire gwitu 2024 mwana wakwa akirwara akirwara mweri wa 3 2025 last year gira baba uri wino ni the thiftari ya mwico ndiramutwara arikia cindano ici arathecwo riu ni njitikirite gucoka tondu anything kikire riu kwao tondu kenda muni futire the blame tukiaria riu yari April na riu ni ndamwite riu gucoka biu gicoka ngikuwa indo ciakwa ciothe ciana ciakwa riu ndathii gwakwa riu ndacokire ku April 14 ndacoka April 14 last year akijira ni araturwo ni kiongo no ni ajiraga kuma 2024 babe na umona kichwa babe kichwa mutanaga babe okay akajira atiriri ni gasiyo mgauga labda ni kiongo tu gia kawaida ndonywe mai uguo riu ndiamenyaga niki riu muthenya ucio akijira na agithondekera ciana twakinyire kindu thaa 5 akijira agithondekera ciana ngima iria na akijira we nipate kwa nyumba ni kithii kijira hiyo kichwa ni too much hata sitaenda Kiserian kesho ndio tukikoma
The following day akiambĩrĩria gũtahĩka. Aikarakara Wednesday ngĩmwĩra rĩu tũtiagĩkinya Monday, Tuesday akĩambĩrĩria gũtahĩka nĩ atuĩka week. Wednesday akĩrwara biũ, ngĩmwĩra tũthiĩ ngũtware dispensary gakoragwo na hau ha tũgĩthiĩ tũgĩkora nĩ kahike. Ngĩmwĩra tondũ twĩ bara na accident tũthiĩ Xerian ngũgũre pain killers tũinũke. Tũgĩthiĩ chemistry-inĩ tũkĩrwo nĩ amweba. Tũgĩkĩgũra ndawa cia amweba tũgĩcoka mũciĩ. Wednesday ambĩrĩria gũtahĩka thakame. Aratahĩka agatahĩka thakame. Agaspit thakame. Ngĩra mamu wao thakame ĩno either ĩrauma nda kana kĩongo. Mamu wao nĩ ũramwĩra? Yeah. Tondũ twĩ hamwe. Ngĩmwĩra either thakame ĩno ĩrauma nda kana kĩongo. Tondũ thakame ĩno atua ni kĩndũ within 2 minutes ũkĩgira duster nĩ yoma. Koguo thakame ĩno ti kĩndũ kĩrauma kanua. Mamu wanjĩrage ĩrauma gũkũ. Ngamwĩra aca. Rĩu nĩ gũkararania rĩu tũrakarania rĩu niĩ ngĩgĩkira. Rĩu makamũhe ndawa ici cia mĩtĩ. Yani nĩ wamenyerete kũmũhe ndawa ici cia mĩtĩ. Rĩu niĩ ngĩgĩkira tondũ nĩ ti mwana wakwa na nĩwe rĩu maragĩka ũrĩa marakĩenda. We nĩ wakĩgeria kũmera. No rĩu akĩambĩrĩria gũkorwo nĩ aratahĩka. Ũkona ngĩmwĩka ũndũ ngĩmũteithia ta rĩu maybe ũguo aratahĩka nĩ ambĩrĩria nginya nĩ ndĩramũnyitĩrĩra umeja on that Wednesday. Akajira Mungu akubariki babe. Nikipona enyewe nitajaribu niwapatie the best life. Umenishikilia enyewe mtu akisaizi venye akiwa mgonjwa ndio anajuanga watu wake. Exactly. Ukona Wednesday akiambĩrĩria kũnjĩra niĩ ndatuĩkĩire nda tondũ anjĩrire najua kitu nĩ arĩ na kana. Nĩ arĩ na baby mama. Rĩu kana kau nĩ gokaga mũno kũu. Na anjĩraga atĩ ukilea watoto wako upende hata na Syrian. Venye unampendanga inanifurahishanga. Na at least najua hata kitu yote ikifanyika hakuna mtoto wangu mwenye atateseka. Ni ndahiũkĩirwo, ni ndagirigwo nĩ kĩaranjĩra. Na akijira ati usilale, mimi hata naogopa kufunga macho juu naona nikanaweza kufa. Ningĩnyitwo nĩ toro angĩkoma. Thursday the same amka tuongee. Mr. Kiku lala. Friday pia. Saturday kana gaka gako kanini nĩgekire ati nĩgakomire gwĩthemwe. Ithu tukĩrĩkia kũruga twĩna mamu wao. Thaa icio nĩ ta twendanire. Tukĩrĩkia kũruga, twarĩkia kũruga tugĩkoma mwana wakwa kĩrĩa kĩndũ thaa thita arĩrire from thaa thita nginya thaa kenda cia ũtukũ. Baba akĩmũnyita akimwĩra mama, hiyo chungu nasikia nimebeba yangu na yako, hakuna siku utawaihumia tena. Na akimũnyita na magĩkoma. Wetha ikũmi akĩnjĩra eno nitengeneze sukari conk. Nasikia sina nguvu niko wiki. Ngĩmwĩra mimi naogopa. Tondũ nona nyũmba itũ yarĩ mũico-inĩ na kwao nĩ na kũrĩa ũguo. Na nĩ kwarĩ na tu scenario tutarĩ kwega kũguo kĩrĩma-inĩ rĩu. Mimi naogopa mimi siendi. We ngoja light mwangaza ikikuja mimi nitaenda. Akĩnjĩra sawa. Niĩ ngĩcoka. Akĩnjokeria thinacara ngĩthiĩ ngĩmũthondekera. Akĩnjĩra nasikia hata njaa sasa venye nimekunywa hiyo maji. Ngĩmwĩra wewe ni kupona unapona. Akĩoya irio ciarĩ hau ciarĩ hehu akĩrĩa. No agĩtwĩra ati hey, hiyo kichwa inazidi. Nasikia hata nikaneza lala hapa mnigonge hiyo kichwa niishe tu. Mamu wao ngĩmwĩra nĩguo rĩu mamu wao ethereire mbeca makĩmũtwara thibitarĩ. Ngĩmwĩra tũtithie na inyuĩ. Akĩnjĩra aca tondũ ngari ona ndĩrĩ na space ngĩmwĩra nĩ sawa. Nĩngĩtigwo ngĩeterera nĩ twa communicate mũno nao na thimũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndawa rekĩrwo themwe na nuthu. Ngĩmera inyuĩ na inyuĩ kĩndũ manĩre irio ndugage in case korwo ena ndawa ĩkũheo akora irio nĩ hĩu arĩ akome. No atathiĩte kĩroko nĩ twamũharĩirie. Ndamũharĩirie tondũ ndahotaga gwĩka ũndũ. Akĩnjũria kwapi Prince. Ngĩmwĩta Prince unaitwa na daddy. Akĩmwĩra Prince nakupenda sana. Prince nake akĩmwĩra hata mimi nakupenda daddy na agĩthiĩ. Gaka kangĩ kanini gagĩũka kamwĩtaga baba toto no matia bondire tondũ matiganire gaka kena mĩeri 3. Akĩka ũguo akĩnjigĩrĩra haha agĩcoka stretch akĩnyita akĩnjĩra usijali. Rĩu ona ũkĩhoyaga
tondu inyua ko ino muhoyaga kwene niramenya guku ni kwene guku ni gwa Final Properties Limited thino ni anga indo cio thiri kuo guku ndungigwatira oro uguo no nginya uthie gwa Final wathi gwa Final ndio merenda kia gya 50 by 100 wamberie process ya kuigira mugunda tondu na taito twira cio tambo cinyite isi cio taito cia mugunda uyu ni ndakihera ndanyitithia muthia atia mundu angienda mugunda to uyu mwana mugunda to uyu ri uthia gwa Final tari guku twina cia 50 by 100 guku ni kwa mwecimu wa Ndindi Nyoro umenye kwina mai kwina barabara kwina thitima ona kwina mai ma kurima arakahora kau tutiathomire muno ati kwina mai ona ma kurima kwina barabara cia cia rami na no wake guku no thomithaire ciana cia kuburi ni batiaya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona ekurehera taito ici cia phase 1 cia phase 2 akire guka ciukite mundu agura mugunda guku kai ndirarita nginende haga tandora office-ini no rita itana magutwara aikoro hau ni urenda kia gikia Genesis phase 2 horathimo 0768889923 twina wabici njona ni wirega guka kuo kuria mwena wake no menta hau plaza uke ngorofa ya mbere uke F3 woka kuu uguo tukwenderie ona ngiona kaita aikara no ariuka kai no ariuka no akimenyagire kuhagira migunda ene ekera baba munjiari ndawapatia the best life. Hata kama sitawapatia, I know lazima mtakuwa na the best life juu unakuanga mhadu wake. Ni dia shughuli kagado na uyo nayo tutiraria wega fiori uyo ndari sawa. Na kiambiriria ko shed tears guko ngimore mbona unaangalia kerisha unalia jira hapana ni macho yangu inalia na story igithira ngari igiuka niguo twarirwo thibitarĩ ni tugi communicate ngirehero irio kindu themwe father in law agiuka ari ni twendanite muno na father in law tukiambiriria kuruga akijira kimi na furahia venye nimeona mumerudi huku na usiwahi toka huku hata nini ifanyike. Nimeambia hata sijakuja huku sasa kutoka niko huku kukaa. Tukiruga irio ningigua nduthi. Ngemera hata ndio hiyo pikipiki acha nipeleke ndugu dano wangu amekuja acha hata nipeleke chakula uko sitting room. Akuje akule. Ngio irio gitwara. Ngiuma igikorana na muiru wako na mwana wake. Tondu ndaciarire omuthe nake agiciara rucio. Ndaciarire 24th nake agiciara 24th nake agiciara 25th. Riu ni tatu mahatha twitagwo tumahatha anyitite mwana ui karo ni ndiatinda nithie nako tondu ni kajuka kari kanini ni ngithie ngioya iria ngitwara sitting room ngimukora riu ikarite thi njira kai karo ndanamenda imuria menda ti ndanamituacha ngithie ngimwasium ngithi kuoya riu mwana wakijira ui karo ndanamikufa nimere Dana amekufa na tumeongea na kina madhe wakaniambia ni dawa anaekwa. Akijira ndio hao wako kwa njia wamempeleka Ngong. Hao ni hodani tire fara. Gimera riu gira father in law shika watoto acha niende nione kama ni ukweli. Gethie gisamania na andu riu ndirageria kwira mundu ague mundu anduthi ndangigua ni ndaramenya niki riu tondu ni othe ni mamakire. Gisamani na ngari ya mwanake ukigimera ngue riu ni urama explainira atumia riu niguo ma explainiro makijokia musi kimera hapana misioni kani kweli Lucia kijira mwili tusitagwa Lucia kijira ni kweli dana ametuacha kimera wa siamini lakini mini riu ndonaga nitore mundu athia wira kuraihu agagutiga tondu ni amenyete agathie wira agacoka within 2 days 3 days ngikiona na mwiri wako ngemera tugithie gwake tondu ni umite muci agathi gukombora tugithie gwaku akijira tuthi gwake tugithie ngihecia na irio kuki uguo tugicoka ni matuoire na ngari riu ari makiumite mocari magitwera kwa mwiri wako tugithie ni guti mundu anjirire onaki kana ki ona tukiambata kirima kiu guti ni mundu anjirire ndu riu ni sister yake wanjiraga ati alikuwa ananiambia nasikia baridi nikampatia shawl ya mtoto wangu akajifunikia. Riu ndariga go ni marajira kana kitondu gutie mundu ra ku explain anything. Ni akwa wesa the mad. Kila brother yake tondu ni magiukire nataka kwenda kumuona mochari. Nina joriri unataka kumuona ukamfufua ama umkule.
Uniho ndamenyire haha I'm fighting this battle alone. You need to exchange the words. Nimeria atere kama naweza mkula ni mzae, naweza mkula ni mzae. Na akijira wewe hata ndio umemuua na stress. Nimero acha usitake niongee kenye kwa roho yangu juu wewe ndio umemuua. Kama ungemshikilia from the word go, hatungekuwa tunaongea kitu tunaongea sahi. Lakini juu wewe ulikuwa ungewahi mshikilia na ulikuwa unajua alikuwa anapenda familia yake, ndio maana tumefika hapa tumefika. Ndio akiambia nederwo ni doraga mwana wako keke naona leo the family will be against you. Ni ngigikira ngiuga riu tha icio riu ni mambiria gugutenga gikira. That particular day utuko an old girlfriend agioka, not the baby mama, an old girlfriend wake. Yeah. Nyina akimwira ati jeje ni ndoragire mwana wakwa. Akiuga mtu asijaribu kukupatia stress huko mathe. Merawa sawa. Ni diaridia. Baby mama agioka. Baby mama is my best friend. Agioka. Akijira we oyo areka atia guku tondu ni moaine ona ni andu agithiria. Akijigemera ni ndio yo na ndimo we no. Akijira we oyo mari niwe wetagwo so and so mari nduguna ndani. Nimerawa ni sawa reke tuone. Tugigikara akijira tiriri ati ni mureka ati na ciana citigatishe gwikira RIP dads ru muiri to the so called girlfriend. Gemera mbona wasivai na nithondekithĩtie t-shirt thathondekithĩtie cia ciana ciakwa na cia kairĩtu kau ka muthuri wakwa riu. Akijira wasijaribu kuvaa. Ngihurira mwanake ucio ndamirite athondekithirie t-shirt Gemera ona botigane nacio. Ona riu thaicio tithwe riu turagikondinire timathiko njuu ona tutioi kaini. Akijira Gemera ni sawa. Riu we ni wathiaga tondu macakaya maratake matiekagirwo mucii mekagirwo stage kuria akoragwo athia na pro box. Riu we ni wathiaga kungimera tena ni ndirenda guthi macakaya kuu. Akijira wa mama uko waende kimuria ko ni weni nitwambiria ku exchange words gicoka ngikira tondu my husband was so quiet na niendete peace. Kiuga ketugire tondu ni donio red flags tene ile ketugire ndimuthike. Kwe kido twathia I think kumuthika gwe kido Wednesday. Akiuga ati na ni ndenda riu tuthie tukarore nguo ni ndari gwakwa nyumba riu ni uri ureka undu ututheru keke. Akingigwa nderwo Karo toka mwende mkaangalie nguo. Riu tugithie nie baby mama na akitonderia baby mama dikithi na muiri tu uyu Devika. Nkaenda mukio watatu. Tugithie turi atatu. Twathie turi atatu ona tutakinyete kuraihu. Ajirire ndirenda twathie mathiko twathie mochari tugaikara turi atatu na ndenda twekire nguo cihanaine. Ucio baby mama akigunya nyeki assume. Akijira ati ndenda oyo akarira oyo arira tukamuthaitha tia ukauga ati baby's gone. Oyo akarira tukamuthaitha oyo ginake akaugiriria ukamera it will be well. Oyo ginake akarira riu ati tubange turi atatu guraini riu oyo arira ukamuthaitha oyo arira kimuria Ngai kwani ume lose nini. Surely hata kama ulikuwa unamchukia to that extent it's like mbona unamwish. Singe baby mama akimera mimi he's my baby daddy lakini singe mwish death. Ati hapana nataka tufanye drama sasa ukitaka kujiangusha huko. Kimera mimi ni dalose. Wewe kwa gutie kido wa lose. Mimi dalose. Dalose todo ndake dio dire mutumia wake mimi dalose a companion. Akijira we ni njoo kiri ureka ati kiria kiratuma uge ni wa lose na ni ndirakionire kihohete kimosari. I felt bad. Kiri gukai. Nyawa dia shughuli kile ithu tugigithie twathie na gutinguo twathie ya kurora tondu ndathire ngikara hare ndaikarire magithi makigura kiria magurire tondu ndare na kana gakwa kari 1 year 5 months. Ngioya ka nie ngi makindehera indo nie ngioya nduthi nginoka. Agithi kuga mucie ati tugira ni tugu cause dramas nie na the baby mama. Tugitwo mucemanie ni the family rio.
Magituria, anti yake agituria, we alikuwa nani kwako? Ngimera mimi alikuwa bwanangu. We alikuwa nani kwako? Baby daddy. We alikuwa nani? Boyfriend. Akijira we hakuwa bwana ya mtu hapa. Juu hakuwa kikwetu, hakuwa ameenda kwa kila mtu kupeleka skari. Na since ajai niambia ako na bibi, hakuwa bwana ya mtu. Ngimera ni sawa. Wewe hata hukuwa come stay, ulikuwa come enjoy. Na mumefanya vizuri sana. Juu mlikuja kutafuta mbegu. Nilienda mochari nikaona kijana alikuwa so handsome. At least mlitafuta mbegu aje kufa hivyo. Na hakuna mtoto mwenye ataandikwa na hakuna mtu ataandikwa kwa eulogy. Ngimera ni anadireda mwenye andike ndirakuire ndi mutumia wake ngoro-ini yake. Cause what I was doing to him gutire mundu haurokire kumwikira nginya mamu wao. Tondu ona riria akirwaraga gatahi kanini ni eraga nisaidie kana kajira nisaidie kana wigwe wenda kindu kaigwira era mundu nitie karo. Koguo ni arenda ande mutungate maybe na nikio ndirari haha. Mamu akijira ni ndiramenya wina maundu ati namjaribu ku cause any dramas. Kwa hiyo mazishi mtatuona, mtajua sisi ni akina nani. Ngimera mimi hata hiyo nguvu ya drama hata sina. Na atumia kiama mari mamutwarire kiama makimwira akimahurira akimoria ati kimutana ndehera kiama. Akimera tutina kurehera kiama tondu mwanake arare na mutumia. Teni mwanake wako gutire mutumia arare nake. Wekiri arare ni ciana. Mutumia cia muririe ciana cigiciara. Akimwira ona we to ko ni wenda guciara nake ni ungiokire guciara nake. Ngimwira we ngigikira na gugika ati muthenya wa mathiko ni ndiaumire ndimuonete. Ndwathire kumuona akuite? Tiathire. Ndiriro ndigathi. Ni ndathire kumuona muthenya ucio andu makimuview hau. Ona yo kimuviu kiona niwe? Kiona niwe. Hau niho ndetikirie. Na kana gaka kanini mamito ni akonirie akimwita baba toto, kamwita baba toto, baba toto, baba toto. Riu hau niho kiria riu magi ntoke kimuona tugigithi eulogy cia rutirwo ithato ona ndiacionire ni ona ndiui ciandikitwo atia. Imwe ya thomi yari na anko yake, imwe yari na uria wathomire na imwe yari na pastor. Riu yakuire like mundu tari na mwana utari na mutumia. Mugikimuthika? Twamuthika on Tuesday. On Thursday ngira mamito wethi na Prince ndiga tondu ni gutwika ni maikaraga kikao makaria eke ndigo nao nigetha gutikana twike mundu kagwa yes diary jikare tondu ni ajirire mimi nimelose mtoto wewe umelose nini na maisha yako na watoto wako uko nayo na wewe ni mdogo utaenda uolewe tondu akuire 6 days to my birthday. I was turning 27 last year, so akuire 6 days to my birthday. Ajiriwe ni mdogo sana utaenda upate mwanaume na uolewe. Ngimera sawa. Ni ndatwitaitwo gutiri uria go bishana na urige na gutiri undu yani tondu nona riu ndi wika. Na ni ajirire uria wa mwenye ulikuwa mgeni wake Sunday ule uko. Nyakoma. We ni mgeni wa nani sasa? Ngeka ate gioya ni ngirama mitwathi na Prince ni ngetigo. Tondu ndamenya kikao kiu gikaragwo after 2 days riu gigikarwo gwi Thursday. Ugiikarwo ndari na thutha ngihura nguo riu ndaigua uria mararia. Baba akiuga ni tondu ndire wira nyingenda mwiritu uyu aikare ciana cia mwana wakwa citikurire. Nyina akiuga araikare tauni nyina niwe wi wira. Ni ndingirera mundu ona ni mirigo yakwa ni magikijita brother yake akijira kai ndugathi wire nduguthie merasa akijuria urenda ati anti yake akija tondu tutikire na mwana kio ngikuhia kuhikie tuona uthie no ndina kuu thutha ngihura nguo ni mathire gwakwa makirutanie nguo makirutania indo ciakwa ciothe kiria giothe ndare nakio giake kirutania shanga ici cia moko bisa ndare nayo yake kiki uguo indo ciothe ciare ciake nginya nguo ciake kiugo ni ndokire ngirwo ni muiru wakwa ngimwira tigana nao reke meke uguo marona na gutiri undu ngumuria kana ki ni ngigika ati makijira gutire na mundu ngikihikia ngimera ona ndingienda kuhika kuu kuringi riu we urona ati ngimera nini
akijira riu ni ugu ndirenda ugithie ngimera ni sawa akijira he undu ungi urenda ngimera asa ngimera ni nguthie ngioya nguo iria ciakwa ciarĩ nja ngibanga na maiciragia ndirathi thaa icio tondu kwari hwaini nyina akianjiria kunjira ati usiende sai mamangu, si unajua nakupenda sana. Ngimera najua unanipenda sana. Unanipenda sana. Hata mimi nakupenda sana. Na kioya nguo ngibanga ngimera sizienda sai ni usiku. Kiroko ngita mundu uria wandehire, mundu uria the same wandehire Monday niwe wandwara after 2 weeks. Akijira ona ndahota kuniface akijira gai si nilikuleta ukae na nikakwambia usiwahi toka. Nasikia uchungu sana ati sasa nakupeleka kweli. Ngimera ni sawa, wacha tu niende. Juu imefanyika. Labda alikuwa ananiita aniambie kwaheri. Sasa ngimera akiatuthi. Tani kwa kiani kovu. Nigo daumire akithie magwe kwanyu. Ngicoka gwitu. Ni na mutiaragia nao. Ona nini ndarichagia out. Tondu no igua no akora mundu ni agutumira please call me ni yako flash riu ukenda kumenya post last year mweri wa 10 post Facebook I'm about to start a channel on TikTok and YouTube. What about the widows and the widowers, what they go through when they lose their spouse, what the family and the exes do to them. Na post kagegewa hata ujifanye good to the family, he will never love you. Sister yake akijira isikuwe ni familia yetu unaanika hivi. Ngemuria hia, kwani kuna kitu mnaanikwa nyinyi? Kuna kitu mlifanya? Hebu niambie ndio nijue kama kuna kitu naweza waanika. Juu I don't know. Akijira sasa wewe Ngimera terere akijira wewe na sasa wewe mjinga unaambia nani? Ngimera I didn't know that I'm a fool, lakini I'm so lucky kukuwa mjinga mwenye ana raise watoto wawili and the absence of the father without asking any penny from the family. Akijira sasa huyo ni nani? Unasema ulikuwa bibi yake. Wewe ni bibi yake wapi? Ngimera I'm so proud ndathiete gwito na ndaikarite na thayo. Ukira akorwo ni athiete gwito na ngoro ni njikara muturire uria we uraikara. Ngimera na you are so free kuni block kana kwaga kuona indo ciako. Hau niho twakinyanirie na hau tutire twaria na uringi. Riu tugikara uguo. Wikarite uguo. Channel yaku itagwo atia? Caroline Lasiti data retoreke. Nduru wacenjia ritwa rĩake. Ndacenjia. Tori I think nirio ndathire nari. Riu channel yaku renda gwika atia nayo? Ona ndamihingurire last week actually, from then dia hingurire tondu ndafirire riria ucio ani atakire ngifeel ngitiga. Urenda gwikaga atia nayo? Ku inspire tu andu, ka inspire the widows tondu andu ni mageragira a lot. No you feel like the pain riria waingira into that shoe. Thaicyo niguo menya haya undu to uyu ninyonaga I have friends ukona mundu ni arageria kuhila karemo. Aya riu mundu angienda gukuhurira gukinyira ngiukinyana namba iriku? 0797 0797 34 70 23. Iyo niyo namba yaku. Na riu wambe uhiru kamira uricia kana ni urigia mundu hindi ingi? Process yako hiyo. Yes. It shall be well. Na mundu mothe ni meka. I just believe in God that all shall be well. Mwiko igota tiga ndakora na ore gukia atiguo kuraraga. Ngai akiri kuo. And all shall be well. Heno ngita twirite. Thank you very much for coming and sharing with us. Nijo ndingimono magerageria ruru ingimono especially ni Mother in Rose na ende matigwo tondu ringi meciregeria ngiratigwo guto ni ukugaya mugunda, but you know gutikiru gia bata muno ta wendo ukirite mbeca ringi ciothe. Mugunda na nigo ndameranga mega mugunda ndungitwika dani. Ona mungihe ndungirera ciana ciako. It shall be well. Thank you very much na ngero kuhinya na guteithirie no tuke wa kuhona na ku build up once again na muture waku pick up. Na utore gucokagiria Ngai ngatho. Thank you very much for coming. It shall be well. Amen. Thank you. Murori wako muthenda kurehera technology njeru ire guteithiriria ukoro ukiriduce muhuthirire wa thitima gwaku. Ndina mutaramu wetagwo Martin. Yes Martin.
Hi Mr. Ngoge. Yes. How are you? Uhoro waku? Timoru. Kuma twĩrĩgaine. Kuma rĩrĩgana na itigana. Yes. Watukire bũrũri ũrenda mbia hiũ yahĩtia kamũkũ hĩtũke na nganangũ. Thiĩte biũ. Ndũkĩgeithie mũrori harĩa. Mũrori wa Karanja TV geithĩka mũno njĩtagwo Martin na ndĩ mũhĩgĩrĩru wa maũndũ ma renewable energy. Ũmũthĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩdiscuss ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo heat pump. Yes. Na heat pump nĩ ĩno. Yes. Nĩ ũngĩtua kũmĩtaria wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Ingĩtũgũtarĩria ũhoro wa heat pump ndĩrĩ wĩra mũnene thĩinĩ wa mũciĩ wa mũndũ tiga kũhiũhia maĩ. No rĩu mũhiũhĩrie wao ya maĩ nĩ tofauti na indo ici ingĩ cihiũhagia maĩ. Kwĩ boiler, gwĩ solar na nĩ kũrĩ instant shower. So indo icio ciothe rĩ tũngĩtua gũciga handũ hamwe rĩ heat pump nĩyo namba ĩmwe. Ũrĩga heat pump ũrĩga nĩ namba ĩmwe nĩ tondũ wake nĩkĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ nayo? Tũngiuga tũheo unit cia thitima ciganaine, mũndũ wa instant shower, mũndũ wa boiler, mũndũ wa solar, tondũ solar tarĩu thaa ici nendwo na gũtirĩ na riũa no ũrenda maĩ mahiũ ũkũhũthĩra thitima na tuoe heat pump. Niĩ ngũhũthĩra 15% of those tokens, inyuĩ mũkĩhũthĩra 100. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakorwo ekĩrĩte heat pump gwake mũciĩ nĩ ara reduce consumption ya thitima gwake with 75%. 75%. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩ mũhũthĩro wa thitima nĩ wathiĩ thĩ na kũraihu mũno. Tondũ andũ arĩa niĩ from experience, andũ arĩa njĩkĩrĩire heat pump makanjĩra bill yao matarĩ na heat pump na bill yao mena heat pump nginya mena solar iria cia kũrĩ igũrũ yũkaga thĩ makanjĩra ona solar icio cieheri. Wĩra weno nĩ kĩ? Wĩra weno tũrĩa ndakwĩra ĩhiũhagia maĩ na kũhiũhia kwa maĩ ĩhũthagĩra rĩera ihiũ, hot air. Ũngĩhutia hena handũ rĩera rĩingagĩrĩra no ngĩhingĩrĩra haha hena harĩa rĩera riumagĩra. So rĩera rĩhiũ rĩ maita maingĩ rĩambataga igũrũ, so ĩkarĩgucia ĩkaruta rĩera rĩhehu ĩkarĩgũithia thĩ na nĩkĩo rĩu ĩhoragia macini ta ĩno rĩu koguo ikaraga, yani yoyaga rĩera rĩhiũ ĩgaterera ihehu. No tũrĩa tũkorwo twĩna rĩrĩ twĩna fridge yothaga rĩrĩa rĩhehu ĩgaterera rĩhiũ, ĩno yethaga rĩrĩa rĩhiũ ĩgaterera ihehu. Okay, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkoretwo akĩgio nĩ consumption ya thitima, especially ũngĩmenya gũkũ thitima nĩ ĩtuĩkĩte ya kũgĩa goro mũno. Solution nĩ ĩno heat pump. Okay, tarĩu ĩno rĩ ĩna maĩ? Ĩno ĩna maĩ 300 liters, already see 49% kuhiuha. 49% is above the normal temperature. Yes. Koguo nĩ maĩ mahiũ na nĩ maĩ mahiũ biũ, ona ũngĩhutia handũ ũngĩhota kũmahutia nĩ ũkũhĩa. Rĩu nĩmo mathiaga nyũmba, so maĩ mahehu maingagĩrĩra haha. So he ũrĩa ũconnectaga maĩ nayo, maĩ mahehu maingagĩrĩra haha. Rĩu maĩ mahehu no ta rĩrĩa ũrĩa ngũkwĩrĩte makoragwo na thĩ, rĩu magoka mambatĩte ũrĩa marahiũha makaimĩra haha magathiĩ nyũmba tahutia mũberethi ũcio hau. Okay, ũrĩkũ ũyũ? Ũyũ wĩna maĩ mahiũ. Ũguo nĩ kwĩ nyũmba yakwa ĩrĩkoragwo ĩna maĩ mahiũ throughout anytime. Na the best thing ya heat pump ni smart application. Okay, smart application mũndũ mwene ĩno nĩ atũhete access. Tarĩu ngĩenda maĩ mambate kũhiũha from 49 thaa ici no kũhihinya thimũ-inĩ na no igua nĩambia kũgamba, rĩu megũthiĩ nginya 55. Ĩno nĩyo set temperature ya mũndũ ũyũ 55, na ngĩkĩenda kũ adjust no adjust no you get 64. Yes, na no wĩkĩre nginya 100. Asa mwisho ni 75. Tondũ maĩ 75 nĩ mahiũ biũ. Na mĩberethi nĩkĩo ngwĩraga tũkĩenda kũ-installĩra mũndũ heat pump nĩ ithuĩ twendaga kũ-install. Bei itũ ĩkoragwo inclusive of installation cost nĩ ũndũ wa mĩberethi ya gũtwara maĩ mahiũ. Tondũ ũngĩenda gũthũkĩria mũndũ mũciĩ wake no ũthũkie mũno na maĩ mahiũ tondũ nĩ mathũkagia mĩberethi. So rĩu maya tarĩu makinya 65 no mekũhota kũgerera mũberethi-inĩ ũyũ? Nĩ mekũhota kũgerera hau. Na ũguo nĩ kuga atĩ ũkĩ-install no nginya ũkorwo kana mĩberethi ĩrĩkũ ũrekĩra? Nĩ twendaga mũno gũ-control quality ya maĩ mahiũ. No ũngĩgĩa na heat pump ĩno no ũngĩgũra heat pump ĩno? Mũndũ wothe nĩ candidate wĩna handũ araikara na nĩ ethambaga. Mũndũ wothe arĩa methambaga tondũ nĩ mendaga gwĩthamba na maĩ mahiũ kana maĩ mararu. Na tondũ nĩ marĩ na concern, nĩ marĩ na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa bill cia thitima,
this is the solution. Yes. Eno ne ko reduce thitima cost ya thitima At least by 75, but at most with 80%. Tondũ rĩu A-mode ithatũ no ndigũgũtarĩria ũhoro wa modes. Rĩu nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ. eno ngũria atĩ eno rĩu thaa ici no wĩkĩre maĩ ma gwĩthamba no wĩkĩre maĩ nginya ma gũthambia indo na kĩ Ta rĩu gũtirĩ handũ atahũthagĩra maĩ mahiũ. The whole house. no gwĩka distribution. Yes, you do just that. wenda gũthambia indo na maĩ mahiũ Anything. Kũhũra nguo, wenda gwĩthamba moko sink-inĩ. This is enough because it is 300 liters. It is smart application. Yakinya handũ heho ĩkahiũhia rĩngĩ. Na wega wa ĩno rĩ, to nginya wĩkĩre kũndũ kwĩna maĩ fresh. Ona kũndũ kwa maĩ ma cumbĩ. Mũtũngi ũyũ thĩinĩ nĩ NML. NML nĩ kaurũ. okay ndanyita kau Mũtũngi ũyũ ũthondeketwo na NML. Kwa nĩ kuga ndũngĩnyita gutu. Nĩ gutu rust. Kaurũ rĩ ndĩngĩrĩo nĩ gutu no kĩndũ gĩothe gĩthondeketwo na ibati material ingĩ nĩ ĩrĩagwo nĩ gutu especially maĩ ma cumbĩ. No ĩno ĩthondeketwo na NML koguo nĩ ũndũ ũguo nĩ tarĩtwo ta kaurũ. okay rĩu thaa ici no waiga mũndũ wothe ũratũra no akorwo akĩgũra heat pump nĩ mwendagia heat pump Ithuĩ nĩ twendagia heat pump na twendagia cia rita tofauti tondũ mabata ma mũndũ matiganaine. Koguo kuma ya 80 nginya 300 no iria ci stock currently nĩ tũraninire cia 150 nĩ tũrarĩ nacio rĩu twĩ nacio nĩ kuma 200 nginya 300 but in 2 months the whole stock is replenished. okay Yes. rĩu ĩragamba ũguo nĩ tondũ nĩ reka atĩ Nĩ ĩrahiũhia maĩ. ũngĩenda kĩo ũngĩka atĩa O thimũ-inĩ na nĩ ĩkũhora na ndũra nĩ yehera hau. Rĩu haha he kĩndũ gĩtagwo compressor. okay Kĩu kĩroya rĩera rĩhiũ ĩkame compress ĩkamĩnyita na hinya rĩu ũkĩthiũrũrũkĩte gũkũ maĩ-inĩ ũguo hena indo ingĩ twĩtaga heat exchanger rĩu nĩcio citũmaga maĩ mau mahiũ. thank you mũrori wakwa tũkĩte gũkuonia kĩndũ gĩtagwo heat pump na raigua heat pump nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩre waku wa thitima na ĩno nĩ macini ya kũhiũhagia maĩ ĩkahiũhia maĩ nĩgetha nyũmba yaku yakorwo arĩa makorwo makĩnogio nĩ shower arĩa makorwo makĩnogio nĩ maĩ mahiũ maĩ macio mothe nĩ makorwo makĩtũma thitima ĩkorwo ĩna consumption ya kĩrathi kĩa igũrũ ũkĩhũthĩra heat pump no ũhote gũkorwo ũkĩreduce within 75% ya mbeca ciaku ũguo mũndũ agenda kũmũkinyia mũndũ agenda teno angĩruta kũ nĩ thimũ ĩgũtũhũrĩra namba ya thimũ nĩ 0722 470 588 arie na ithuĩ nĩ tũgũka gwĩka site inspection na tũmũ advice on installation. mũkoragwo kũ Ithuĩ thaa ici tũtirĩ na nduka twĩ nayo koguo tũkoragwo online no nĩ tũkĩrĩ na stores citũ but we are planning to set up a shop. kwĩna andũ angĩ makoragwo marĩ andũ a mĩkawa andũ arĩa makoragwo na Airbnb angĩ makoragwo na institution cikoragwo nyingĩ mũno ĩno tiyo solution yao. Toguo ndakwĩra twĩna kuma 80 to 300 na nĩ mekũnyihia mũno consumption yao. Andũ arĩa mena resorts andũ arĩa me gĩthaka-inĩ arĩa gũtarĩ thitima mangĩkĩra solar system yao. The best thing ya kũhiũhia maĩ mĩkawa-inĩ ĩyo ĩna kũu Masai Mara Savo na kũu guothe thibitarĩ thukuru kũndũ kũrendekana by the way nĩguo gwĩra ciana handũ ha ciana cigethambaga na maĩ mahehu rĩ ĩno heat pump. This is a heat pump. Institution mathibitarĩ na nĩ tũkĩrĩ nginya nene nginya cihiũhagia nginya swimming pool so thukuru no yendete ĩyo and it is more efficient than this one. Nĩ ĩrahũthia ũhũthĩri wa thitima gũkĩra nginya ĩno. mwĩ hau ũguo mwĩ as an institution either nĩ thukuru either nĩ thibitarĩ either nĩ kĩ solution yanyu ya kũreduce consumption ya thitima nĩgetha maũndũ manyu makorwo makĩrĩ mega na ona mbica nĩcoke thĩ. Kwĩna mũndũ wĩ Mombatha kwĩna mũndũ wĩ Kisumu kwĩna mũndũ wĩ Ngũrika kwĩna mũndũ wĩ kũrĩa Murang'a taũni gwa Kĩharũ nĩkĩo ngwete kutwo nĩ kuongoragwo ndĩ mũndũ ũcio no mũtware kũndũ ngũrani any place any time. Okay namba nĩ ĩyo 0722 470 588 uga ũhoro mwĩroreri wabatario nĩ heat pump namba nĩyo ya gũtũkinyĩra ndũkagio nĩ thitima rĩngĩ ũkatũgwĩkĩrĩra heat pump. Thank you very much asante sana. Reduce consumption ya thitima gwaku muciĩ kũhetũkĩra heat pump na no tũgũthiĩ na mbere gũtũkuonagia product ingĩ iria cirathiĩ na mbere gũtũkĩonia nĩgetha gũtigĩra atĩ consumption yakorwo ĩkĩagĩra. Finally kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũnengera heat pump ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Bivo Company. Bivo nĩ beautiful. Na ndĩrona nyamũ nĩ thaka. Ĩtagwo Bivo. Ũgakwa Bivo. Asante sana. Agaikara atĩa ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri. Rĩu ngwĩciria nĩ ũrĩa gũikarĩte. Gũkũ nĩkũ ningĩ wande. Rĩu gũkũ nĩgwo Fineland Properties Limited. Gũkũ nĩgwo Fineland. Ĩtagwo Genesis Phase 2. Ona ingĩonete ikaraga. No. No
kana gĩũka rĩ ndũgĩũke wake gũkũ we wambe ũke mũgũnda nĩ gũkũ thĩ mũgũnda nĩ gũkũ thĩ ũka wae mũgũnda Genesis phase 2 twĩnayo haha 50 by 100 neighbor rĩ nĩ ũyũ ũcio ngĩ ũrĩa mwakĩhĩtania nayo nĩ ũkũhĩtania na ũyũ Ndĩrera atĩrĩrĩ oigua nĩ kwarĩrĩria Njoro menye kwĩna bara kwĩna maĩ kwĩna rami na maĩ ma kũrĩma na thukuru koguo no wake na wambĩrĩrie gũka ũthomithagie ciana ciaku burĩ na ningĩ mũndũ nĩ aũrũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ gũkũ nĩ Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited namba itũ ya thimũ nĩ 0768889923 ũhũre thimũ ĩyo warie na CEO CPA David Thogo kana oke kũrĩa mwena wa Keno Mentor Plaza oke first floor F3 atokora kũu ũguo ũkore minji citũ hau ona ũngĩona ta waikara Ngai no ũrĩũka atukuke ainuriwe Bwana aliyetwajirikazi Tuthiĩ